Kameme TV. Amukira ngeithia kwa mwiroreri wa Kameme TV hwaini wa umuthi ne hwaini mwega turatanya ati no atidia wega na riu ni ihinda riago kumenyithia uria bururi wa gitinda twambe twamukire matemo ma maria tuli namo. Mamwe ma maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam goikio ngono uthuthuria-ini uria urathie na mbere wa gikuo kia Albert Ojwang guku nake abithaa wa borithi James Muhwana uria urekwirwo kuraga Albert Ojwang agikinyio igoti-ini. Protect citizens from rogue police officers. Mutongoria wa bururi William Ruto kuga thirikari ndikuhekanya mabithaa borithi ya regenyuku kwagagia Kenya na Rigathi Gachagua akinyiriria DIG Eliud Lagat eyeherie wira-ini uthuthuria utafanio Baraginyo. Kiama kia arutani gia KUPPET kunyitanira hari gucakaya gikuo kia Albert Ojwang kuria makomithitie kuragwo gwake na guthingatithia kihoto giake gikinyanirio. Na dawa ĩmwe gatagatĩ ga ithatu harĩ iria cihuthagĩrwo gĩtaro-inĩ kia Afrika kũrigitana ndĩkoragwo ĩkinyanĩirie ikĩro. Macio no mamwe ma maria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburũko wa mohoro na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩngũgĩkũria wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe tũgĩkũmenyithagia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũkorwo tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthethaũri na njĩra ya ciĩko. Reke twambĩrĩrie na ici cia atĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam nĩarĩkĩtie gũikio ngono arĩ mwena wa Eldoret thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake mũthenya mũgima. Rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ rwĩkĩrĩte mũkonde kũnyitwo gwa Talam rĩrĩ naruo rũhonge rwa IPOA rugĩte atĩ nĩ rũtacũkĩtie makinya manene harĩ igeria rĩa kũhithũria ũrĩa Albert Ojwang akuire moko-inĩ ma borithi. Thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake kwa ihinda rĩu OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi Samson Talam nĩarĩkĩtie gũikio ngono arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Died in police custody within the jurisdiction of officers we know. Rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩruo rwĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ na kuga atĩ akoretwo ahoretie thimũ yake kuma mũthenya wa ira rĩrĩa aramenyire atĩ nĩarethanwo nake na rĩu nĩarĩkĩtie kũneanwo rũhonge-inĩ rwa IPOA. We have arrested two police officers, and that is the OCS Central Police Station, CI Talam, and the D2 officer, the sentry guard, the person who was in charge of the cell. The OCS Central Police Station is a person of responsibility, actually the highest ranking officer at the station level. And we've gotten, of course, the other officer and the civilian. We are not stopping there. We expect to see more senior people taking responsibility. We expect to see people who are the masterminds of this heinous act that took the life of our brother taking responsibility. Nginyagia rĩu andũ atatũ nĩo marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Ona gũtuĩka Talam nĩwe ũronekana arĩ mũĩkũĩrwo mũnene thutha wa kũgwetwo na njĩra nene nĩ andũ arĩa marahũngwo mahũri-inĩ ya IPOA. We also arrested one civilian
this is a person who was called to come and dismantle the CCTV. So he's in custody. We are processing this person, and in due course he will appear before court. Ihinda-inĩ oro rĩu IPOA yugĩte atĩ ĩthiĩte ĩrikĩtie ũthuthuria wayo na kuga atĩ rĩu nĩ ĩhotete gũtwara chemist-inĩ ya thirikari thakame ya Ojwang nĩguo ĩthuthurio, na ningĩ nĩ mahotete kuona ibuku rĩa OB, register cia thero na mũtambo wa CCTV, na marageria kũruta mbica cia marĩa mahanĩkire Ojwang arĩ kuo mũtambo-inĩ ũcio. It is clear that Mr. Ojwang died inside custody, the police station central. Because of the evidence we have so far, he was killed inside the cell. Number two is that the CCTV system was located at the OCS office, and that is why someone was called to come and try to interfere with that CCTV. The question of who was paid what, it is part of the evidence which we are preserving. Who called him? Of course, it was called from the police station. IPOA ĩrĩ na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thibitarĩ ya Mbagathi, ndũmĩrĩri ya aira arĩa nĩ borithi na raia, na ningĩ riboti ĩrĩa ĩrandĩkithirio ĩgiĩ gĩkuũ gĩake. We got statement from other detainees in the cell. So family members were here today with their lawyers, and we have taken them through our processes, including psychosocial support. We did confirm that there were detainees, not necessarily in this particular cell, but in the cells nearby. And that is how we ended up identifying, through statement taking, the detainees we are going to speak to. Gũkinyĩria rĩu mũndũ ũmwe nĩ atwarĩtwo igoti-inĩ gũkũ angĩ magĩtanywo kũrũmĩrĩra mũtaratara-inĩ oro ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na tũkwamba gũikara oro riboti-inĩ oro ĩyo, na rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo na mĩrutĩre wĩra ya borithi ya IPOA rũrenda igoti gũikia rũmande James Mukhwana, ũrĩa nĩ abithaa wa borithi kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩkĩrĩre. IPOA yugĩte Mukhwana hamwe na abithaa angĩ matarĩ maraikio ngono nĩ manyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Ojwang arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central, tũrĩa tũramenyirio thĩinĩ wa riboti ĩno. Gwatinda macira thutha wa ũngĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kuma kũrĩ IPOA na ikundi ingĩ igĩetha kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi ceceni-inĩ ya Central gũkũ Nyairobi. Rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya borithi ya IPOA rũkĩenda igoti kũheana watho wa kũhingĩrĩrio kwa mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi kuma Central James Mukhwana nginya ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert ũrĩkĩrĩre. Your Honor, also on 8th June, investigations found that CCTV systems were tampered with and hence formatted. Your Honor, the respondent is a police officer attached to Central Police Station and therefore can interfere with the investigations and tamper with the evidence at the station if released. Oho IPOA marenda igoti rĩrute watho kũrĩ kambuni ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom nĩguo metĩkĩrie gũthũrima thimũ cia ekũĩrwo othe arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩu. IPOA has his phones. Yes. True? Yes. Confirm that it is IPOA that will forensically extract data from the phone. Not IPOA, an expert. An expert. Yes. And confirm that that expert is not the respondent. IPOA ĩgĩthingata kĩhoto mwena ũmwe nake wakiri Ndegwa Njirũ hamwe na mawakiri kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya marenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat gũtigithio wĩra agirio gũthiĩ wabici-inĩ yake kana kũhũthĩra ceceni yothe ya borithi nginyagia arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa Ojwang makorwo magĩikio ngono mathitangwo na kĩhoto gĩake kĩonekane makiuga atĩ no akorwo akĩhũthĩra wabici yake ũru na nowe waugĩte Albert aikio ngono. We can now submit over.
Maroiga kwina muvango wa kuhithania cieko ici makimrika cieko cia guthoga CCTV thini wa ceceni ya Vrithi ya Central na rivoti cia maheni cia Vrithi cia ati Albert niwe werutire muoyo. Maraiga niguo kihoto kionekane no nginya Lang'at abehere wa vicini yake kuona giturwa kiria anyitireire ni kinene muno na no kihuthike kuogomia kihoto. My client tells me he had told me to pass his sincere condolences to the family. Hadwin Kameme TV, Jetagwo Maina, Kehumo. And any family that has lost. Na tulero hau kiama kia arutani a thukuru cia thekondarĩ Kuppet, Taita Taveta kuria Albert Ojwang ararutaga wĩra na wabici nene cia Kuppet gũkũ Nairobi nĩ matabanirie igongona rĩa kũmũcakaya na kũririkana mũrutani Albert Ojwang uria urakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi thutha wa gũikio ngono kuma kwao mũciĩ mwena wa Homa Bay. Makiuga nĩ matunyũkithĩtio gĩtuge kĩa bata thĩinĩ wa rũhonge rũu, na riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Arutani na arutwo kuma thukuru wa Kituma Secondary mwena wa Mwatate kaunti-inĩ ya Taita Taveta maitekire barabara gũtabania mũrũrũngano makimenereria kũragwo kwa mũrutani Albert Omondi Ojwang ũrĩa woragirwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũmũikia ngono kuma kwao mũciĩ mwena wa Homa Bay. Arutani aya maugĩte no nginyagia kihoto kia Ojwang kionekane na uthuthuria utafanio na kinyi na arĩa othe mekũnyitĩkana manyitire itemi harĩ gĩkuũ gĩake matacokerio makinya na maikio njera. They should be arraigned in court, and once they are arraigned in court, then they should be taken to prison, and we want actually them to be brought to a prison that is very close to us, either Manyani or Shimolatewa, so that we can pay them a visit and we know that that justice for Mwalimu Albert Ojwang is served. It's a big blow to our county. Mwalimu was a dedicated teacher who performed his duties well, and as most of us know, that having a teacher working at such ends of Kituma needs dedication and passion. Thutha ũcio arutani aya nĩ macokire gũtabania igongona rĩa gwakia mĩcumaa makiririkana Ojwang ta gĩtugĩ kĩa bata na mũndũ ũrehothete wĩra-inĩ wake. Good Mwalimu, redeem your staff prematurely. We shall miss your rugby session. We shall miss your CRE session. We shall miss your history session. But we demand for justice. Let justice be our shield and defender. Ojwang ũrĩa ũrathomithagia ithomo rĩa Gĩthweri na history thukuru-inĩ ũyũ wa Kituma Secondary, mbere ĩyo athomithagia mathako na mũno rugby, arutwo makĩmũririkana ta mũndũ ũroimĩranĩtie ngoro na o. We had a very good moment with him. We have trained rugby together. We have taught together. We have other issues outside together. So we demand that let him not just race like that. We want him to be served justice. Gũkũ Nairobi, arutani wa wabici-inĩ nene cia Kuppet, mwandĩki mũnene Akelo Misori nĩ atongoririe arutani igongona-inĩ o ta rĩrĩ rĩa gwakia mĩcumaa kũrĩa makũmithĩtie gĩkuũ kĩa Ojwang na kuuga nĩ kĩeha kuona arakuire nĩ kuorota ciĩko cia ungumania. He could not have done it anywhere any better than what he wrote about corruption in this country. By speaking out strongly against corruption, Mr. Ojwang was a model for a new generation of teachers in and outside the classroom. We know what Albert was doing was correct. He was only standing for social justice. Arutani a JSS arĩa Ojwang ararĩ mũruna wao maugĩte nĩ kĩeha kuona Ojwang aroragirwo nĩ andũ arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mũkenya wothe. Mwalimu Albert Ojwang was not just a teacher, but a comrade, a mentor, a symbol of what we young teachers are capable of, not just teaching in the class, but standing for social justice. We stand for democracy, accountability, and economic growth of our country. Our comrade was a son, a father, a brother, and light to many young lives in this country. That light was brutally taken away in the very hands of those meant
to protect us. Maya mokete riri OCS wa sesheni ya borithi ya Central guku Nairobi Samson Talam aikitio ngono ari mwena wa Eldoret na mundu ungi umwe uria ritwa riake ritaheanitwo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na riboti ya Wangui wa Muiruri egemaine na gikuo kia Ojwang gutukinyithiria ihinda ria kwamba guikiria ro hanini no tugicokereria no tukumurika riboti ingi ci egemaine na gikuo kiu ndugathengie mutambo waku. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. This June on Next Superstar, the pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, an edge of your seat showdown. We select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hit maker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Nĩ twacokereria tuthii na mbere na mũtambũrũko na gũkũmenyithia gĩcanjama kĩa ira hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũthing'ĩrĩria kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang gũkũ Nairobi nĩ gĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ irĩ na kĩriga. Maũndũ nĩ macokereirie o ta mũtugo na mĩhang'o ya biacara yathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ kĩracũngĩrĩirie kana mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩracũngĩrĩirie hathara na ũthũkangia wa indo. Ũhoro wĩgiĩ gũcinwo kwa ngari igĩrĩ nĩ ũtuthũrĩte ciũria cia nĩa ene ngari ici amu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũreyumĩria kuga ngari yake nĩ ĩracinirwo na nĩ amaratabanirie ndeto ĩno. Wainaina wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno. Muthenya umwe tu thutha wa mũrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi ona thengia wa mawĩra ma mũthenya gũcokereria hathara ya mũthĩ wa ira no ĩronekana ene biacara magĩthiĩ na mbere na kweheria gĩko kĩrĩa kĩratigirwo matuka-inĩ mao.
Matawa ma barabara-inĩ nĩ mathũkangie na waya cia thitima igatinangio, kĩonereria kĩa mbica njũru ya mũrũngano ũyũ. Harĩa ngari igĩrĩ iracinĩirwo, ĩmwe nĩ ĩrĩkĩtie kweherio, no ĩmwe ĩtigĩtwo mwena ũyũ, ciũria ikeyumĩria cia nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ngari ici kũmundia mwaki. Hihi arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ amwe arĩa mararũrũnganaga, kana kũrĩ na andũ maronire mweke wa gũtabania ũthũkangia wa indo. Muthenya umwe mbere ya mũrũngano ũyũ, mũndũrũme moĩkaine ta Gaucho kana Ghetto President nĩ ararutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa mekũgeria kũrũrũngana, na hĩndĩ ya kũruta ndũmĩrĩri yake gatagatĩ ka andũ arĩa ararĩ nao, ũmwe warekĩrĩte igoti rĩhanaine na nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ maabitha kanjũ ya Nairobi. So kesho wale wanajaribu kupanga maandamano kesho against Mbadi kwa hii finance bill ambayo tumepata. Utakubali? Hatakubali. Hatakubali. Tunaambia Boniface Mwangi na Anifa tujipange na hiyo pesa ya wazungu, tutakorana kesho hapa. Muthe wa mũrũngano, gĩkundi kĩa Nyanake kĩronekana kũrũra gĩkĩng'ethana arũrũngani, kĩũria kĩnene arĩ kana aya nĩo marahetwo mũkana, no ũmwe wao aronekana mbica-inĩ arĩ na tha ta iria ciaheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya tabarĩra ya DC na kaunti. Mathaa manini thutha wa ngari ici kũmundia mwaki, Nyanake ici ironekana ikĩgera hakuhĩ na ngari ici magĩkenera gũtabania gĩko gĩkĩ, no ũndũ wa kwĩgania nĩ atĩ nginya rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa yumĩria kuga ngari ici nĩ ciake. Handũ-inĩ ya Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. President William Ruto nĩ aheanĩte kĩĩranĩro gĩa kũgitĩra Akenya kũnyamario kana kumana na kũnyamario nĩ maabitha borithi arĩa aregenyũku kĩmĩtugo, akiuga nĩ megũcoka gũkuithio mũtharaba wa ciĩko ciao cia wagarari wa watho. Mĩario ya Ruto yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa Akenya gũtabania mĩrũrũngano makĩmenereria kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi, tũrĩa twamenyithio nĩ Matthew Ndung'u. Thikũ ĩmwe thutha wa Kenya kũrũrũngana Nairobi makĩhinyĩrĩria kĩhoto kĩa Albert Ojwang, ũrĩa wakuire nĩ kũnyamario arĩ moko-inĩ ma abitha borithi ceceni-inĩ ya Central, President William Ruto augĩte borithi arĩa mauna watho megũcoka gũkua mĩtharaba yao, na thirikari yake nĩ kũgitĩra Akenya othe kumana na maabitha aregenyũki. Equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account so that we can have a nation that is based on the rule of law, where everybody is serving under the rule of law. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ahinyĩrĩirie ndeto ĩno, akiuga thirikari nĩ ĩgũtacũkĩria maabitha borithi arĩa maregenyũka makinya ma kĩwatho, oho agĩtetera borithi na kũũria mũingĩ onaguo ũtige wĩra wa borithi. The citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them firmly. I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police. Hĩndĩ igongona rĩa gũcina mĩcinga ĩrĩa ĩhithũkĩtio moko-inĩ mũgarũ na watho, na ĩrĩa ĩrĩkĩtio wĩra thukuru-inĩ wa gũthomithania mathomo ma borithi mwena wa Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, Ruto na Murkomen nĩ meranĩire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi nĩguo mũrutĩre wao wa wĩra ũkinyanĩre. We have consistently worked with security agencies to safeguard their lives and property, have surrendered what would otherwise be dangerous weapons in their hands. That said, we cannot afford complacency. O thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgũra matharaita ma kĩrĩu kũgitĩra bũrũri. Ruto akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhetũku, thirikari ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 9 mĩhang'o-inĩ ĩno, akĩongerera thirikari nĩ ĩrahe maabitha borithi insurance njega na nyũmba njega cia gũikara. They are adequately covered by insurance, adequately supported, as I said last week, with proper housing program, a proper insurance program to ensure that they can protect our country. Makĩria ma matharaita ma ngungo 6,000 nĩmo macinirwo igongona-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩkiuga gũthiĩ na mbere na kũhĩtana mĩcinga yothe ĩrĩ moko-inĩ ma andũ ĩtarĩ na marũa, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kũnyamaria mũingĩ na kwagithia Kenya thayũ.
In this year's budget, we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure that we professionalize our police service. Andũ arĩa marĩ na matharaita mũgarũ na watho nĩ moritio kũmeneana gĩa thayũ. Ruto akĩũria honge cia thirikari iria ciĩhokeirwo ũramati wa matharaita kũigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. President William Ruto nĩ oretio kweheria munini wa munene wa borithi Eliud Lagat nĩguo kũhe kanya ũthuthuria wĩna waragania wĩgiĩ kũragwo kwa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ũrĩa warĩ munini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ningĩ ũkuruhanĩtie Lagat na gũkorwo akĩhũthĩka nĩ thirikari kwagagia mũingĩ. Rigathi ekwaragia arĩ mwena wa Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria acokereire ndereti ya tharĩkĩra ya mũcemanio wa kanitha mwena wa Kasarani. Rigathi akiuga Lagat niwe wathire maabitha a ũgitĩri mehere na kũhe kanya nyanake iria ciacokire kũmatharĩkĩra. Onesmus Gogoyo, mpokee salamu nyingi kutoka Kajiado na niwaambie watu wa Kajiado wameniambia ni one time. Huyu mheshimiwa kutoka pale Kajanyaini Kangema, Great City. I've seen William Ruto saying that he is not going to allow rogue police officers. The rogue police officer called Lagat works under the instructions of William Ruto. When I was in Kasarani, Mweki PCA, it is William Ruto who called Lagat and told him to withdraw police officers so that goons can come and attack us inside church. William Ruto, how can you say you don't want rogue police officers when you are the one who has made them rogue because you are the one who gives them instructions on what to do? Sisi tunataka tuseme, hata wale watu walitekwa nyara huko Marakwet, postmortem imefanyiwa, wamepatikana, they were also tortured. Na nilisema there is a squad of 101 police officers that was formed upon the approval of William Ruto, attached to the National Intelligence Service for high-level training on abductions, torture, and extrajudicial killings. So, however, William Ruto, if you are serious, first order the disbandment of that unit. Na rais, tunajua wewe ndiwe umeshikilia Lagat na wewe ndio ulimtuma. Manake kama hukuwa umemtuma, ungekuwa umemsimamisha kazi sasa hivi Lagat. Na ukweli kwamba hata sasa hivi tunavyoongea hivi, Ojwang akilala katika mochari, bado Lagat ako kazini. Lagat hajafanya makosa. Kwa nini unamshikilia akae kwa ofisi na kuna uchunguzi inaendelea? Si atoke kwanza? Ama mnasemaje? Si kama DIG hajafanya makosa, si akae kando kwanza uchunguzi ifanyike? Kĩama kĩa mawakiri LSK rũhonge rwa gĩtaro kĩa Rift Valley nĩ gĩkomithĩtie ciĩko cia njũragano iria ithiĩte na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria njũragano iria iratabanio nĩ maabitha a borithi. Mawakiri aya nĩ morĩtie rũhonge rwa ũcirithania gwĩka mĩtũkĩ na gũtuithania macira maya nĩguo kana kuona o gwakĩa macira maya marathiĩ na mbere na kuongerereka. Wanjeri wa Kariuki arĩ na riboti ĩno. Morĩtie rũhonge rwa ũcirithania gwĩka mĩtũkĩ na gũtuithania macira marĩa maragũmĩra maabitha a borithi, kuona o ũrĩa macira maya marekururia naguo maabitha aya marathiĩ na mbere gũtabania ciĩko ici. Maya mokĩte o rĩrĩ famĩlĩ ya Daniel Nderitu, mwanake ũrĩa wahũrirwo rithathi mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mwena wa London na Ikuru ya Ithũĩro, ĩkĩũria kĩhoto kĩa mwana wa gũthingatwo thutha wake gũkua kumana na nguraro cia rithathi ĩrĩa ahũrirwo nĩ maabitha a borithi mwena ũyũ rĩrĩa mĩrũrũngano yatabanagio. Nderitu, my brother, aina ciana 4, mũkanietirwo mĩaka 4 mĩthiru akĩmũtigira ciana 4. Rĩu nake itherĩ nake nĩ oragwo.
nona kwena urito muno hacia na icio twe brothers wo tule ithuothe ni andu a biashara no mundu ana family yake so kuraisia na icio ri ona tukiendaga ri tutingihota kumahe wendo wa muciari ro maciarite. Ciiko cia andu kugurara na gukua moko-ini ma maabitha borithi ni undu hahurite andu aingi kuna mundurume uria wamemagia maabitha borithi na banga na ikitio ngono OCPD wa Naikuru ya Ithwiro niwe Stephen Kirui akiaria na njira ya thimu akiuga mundurume uyu aikitio ngono ni gucungiriria ngui na wici wa kiahinya na uho mundurume uyu ni raia wa bururi wa Uganda na ari guku bururi-ini mugaru na watho. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Na riboti yo ya Wanjeri wa Kariuki ni atukinyithia ihinda ringi oro riega ria kwamba guikirio ro hanini na niturahoka ati uthuthuria uyu wa gikuo kia Albert Ojwang ni urigia na umithio na hihi gukigia na kuiganira kuringana na makinya maria maritacukio. Tambe tuikirio ro hanini turacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkũrĩkaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Na kuo mwena wa Gĩthioko, o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ, tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2, burodi cia 50/100 na thogora wa 130,000. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ, Riruton Doctors Plaza 2nd floor, kana wabici itũ ya Thika, Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Reke rĩu tũhũgũkĩre riboti ya mũthemba ũngĩ. Ũthuthuria wa gĩkundi kĩa wendia wa ndawa kĩa CFAO wonanĩtie harĩ ndawa ithatũ iria ciendagio gĩtaro-inĩ kĩa Africa, imwe yacio ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kũrigita arwaru. Riboti ĩno ningĩ nĩyonanĩtie atĩ ũthuthuria ũhũthĩri wa ndawa icio nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ makĩria ma 100,000 oro mwaka gĩtaro-inĩ kĩa Africa, na bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa marĩa marĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro cia kũhonia mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ wambatĩrĩte riboti ya ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania harĩ ndawa ithatũ iria ciendagĩrio arwaru, ĩmwe yacio ti nginyanĩru. Ũthuthuria wa gĩkundi kĩa wendia wa ndawa kĩa CFAO wonanĩtie andũ 700,000 nĩ makuaga oro mwaka thĩinĩ wa thĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa icio, na gatagatĩ ka acio andũ 100,000 nĩ a gĩtarũ kĩa Afrika.
kwaga gukinyanirio kwa uthuthuria nĩ imwe cia itũmi iria ataramu aya moigĩte gũcũngagĩrĩria thũgũrĩ ĩno gũtwarithio na mbere na kuona ndawa iria bũrũri wa Kenya ũgũraga kuma nja wa bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 70%. Ataramu makahinyĩrĩrio gutabanagia uthuthuria niguo gwĩthema ndawa icio. We talk about malaria, which is one of the hugest burden for the continent. 20% of the death could be avoided because of this falsified product. Ndawa icio cia maigĩrĩra irahananio na iria cia kũnyihia ruo, cia gũtangĩkĩra mũrimũ wa malaria, o ũndũ ũmwe na cia mũrimũ wa mũkingo. Atongoria gĩkundi-inĩ gĩkĩ magĩtarĩria andũ arĩa mekorete ũgwati-inĩ wacio nĩ atumia aritũ hamwe na ciana. A lot of these falsified products are sold on the market. With no pharmacist, with nobody in terms of a specialist and explanation about the danger of the product. Ona kũrĩ ũguo anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtio kũnyitanĩra na kwarĩra mĩtaratara ya gũthatia thũgũrĩ ya ndawa itakinyanĩirie ikĩro nĩguo kũrigĩrĩria ikuũ. Ensuring that the product is authentic for the patient is a critical fundamental, and we are very proud to say that we're part of CFAO and that we play a significant part in ensuring authentic, genuine product to the Kenyan patient. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire thitĩnji-inĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ taũni-inĩ ya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ka ene ngari cia Sacco ya Nakiri ĩrĩa ĩkuaga kuma Limuru gũthiĩ Ndeia na ene tuk-tuk othe makiorota ũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Limuru. Njũkanĩrĩro ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie kũharagana kwa mĩhang'o yothe ya oro mũthenya amu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthiaga na mbere thitĩnji-inĩ ĩyo mũthenya wothe ta ũrĩa mwandĩki witũ Njaũ wa Kinuthia aratũmenyithia. Ũũ nĩguo gwatinda thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya taũni ya Limuru, ngumuthurano ya atwarithia a matatũ na atwarithia a tuk-tuk. Ndũgamano na mbĩtĩka gatagatĩ ka ngari cia ũkui wa mũingĩ cia Sacco ya Nakiri na arunao a tuk-tuk magĩũkanĩrĩra kũrũmĩrĩra ngucanio ya harĩa magĩrĩirwo nĩ gwaka wabici ciao cia ũkui. No tuone harĩa tũkũiga, wĩra ũcio nĩ tũngĩrĩkĩtie. Na ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha tũkinye hau rĩ, nĩ twambe tũhingũre. Kĩu nĩkĩo tũraiguithania. Tondũ nĩgetha tweherie rĩ, nĩgetha rĩrĩ, ũcio rũngĩ mũndũ ũrenda ũndũ rĩ, agoka hinge. Ngũrũtano ĩno nĩ icũngĩrĩirie mĩhang'o ya o mũthenya gũtharara na njĩra nene, kuona gũtirĩ ngari ikũingĩraga ona kana kuma, ona iria cia kambuni ingĩ ikĩaga thitĩnji-inĩ ĩno. Gũtirĩ handũ igoti rĩthia rĩgekerwo atĩ Nakiri yaruta mirioni 3, tukutuku yaruta 2,000, igoti rĩturanagĩrwo hamwe rĩkagaĩrwo kaunti ciothe nĩgetha tũhote gũteithio. Rĩu nĩ nguga Kamau ewa chairman wa stage wa bypass abatie kwehera biũ tũreherwo mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũmbũiya Sacco ciothe hatena ungumani. Kũringana na arũgamĩrĩri a Sacco cierĩ, marauga ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kiambu nĩ ũmagũithĩtie na njĩra nene, kuona no macũngĩrĩirie ngucanio ici na gũkinyĩria rĩu nĩ maremetwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wao. Iguana gavana oke atuithanie ũndũ ũyũ once and for all, tondũ ofici nĩ tũrenda tũtirĩ na ũru na mũndũ, ona okorwo Sacco ciothe nĩ ikũheo no wega, no ithuĩ itũ nĩ tũrenda na tũnengerwo na marore Ndeia ũrĩa kũrĩte. Sacco ya Nakiri mwena-inĩ wao marateta makiuga nĩ marũmĩrĩire mawatho mothe ma kũhingũra wabici thitĩnji-inĩ ĩno, kũrĩa maugĩte nĩ makuruhanĩtie ona wabici ciothe cia kaunti. Nĩ tũhoete kanjũ tũkahĩtũkĩrio maũndũ mothe, gwa kanjũ nĩ tũthiĩte, andũ aitũ nĩ mathiĩte gwa kanjũ othe na makahĩtũkĩrio, tũgoka na tũkaiga mũthenya wa kiumia nĩ twamĩigire, mũthenya wa kũrokera Saturday ũtukũ nĩ twaigire, kũrokera Sunday rĩ andũ a tukutuku magĩũka na thururu na magĩkaruta, tũgĩcoka nyingĩ okuo ofici o rĩngĩ, kũria nĩ kĩĩ gĩatũma andũ a tukutuku, gũtirĩ ũndũ twekire mũũru, twakĩoire ũndũ ũcio na thayũ. Mwena-inĩ wao atwarithia a tuk-tuk nao nĩ menyitĩtie mũthiori makiuga matigwĩtĩkĩra waki wa wabici ĩyo, kuona ũgũkorwo ũkĩhumbĩra irima rĩrĩa makuagĩra na kũmathũkĩria wĩra wao. Maroiga gũtirĩ hinge mangĩcoka wĩra na nĩ mateire mũthenya wao mũgima na matigũcoka wĩra nginya kũrokera ũmũthĩ, gũtirĩ gũcoka wĩra nginya rĩrĩa solution ĩno ĩkuonekana. Twere tũmenye atĩrĩrĩ, andũ a tukutuku rĩ, kĩhoto kĩao ongorwo nĩ kĩroinwo rĩ,
gitu nakio gitu kiroinwo niki. Ngucanio ĩno nĩ icũngĩrĩirie hathara nene ona kũrĩ onjoria angĩ arĩa marutagĩra wĩra wao thitĩnji-inĩ ĩno. Tunajua mahali kuna ubaya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Na rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ wonjoria na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwarahũra gũkũra kwa iganda rĩu ĩkĩrugũria kĩgomano kĩa ũigithia ũmũthĩ. Mũgũnda wa ĩka 1,300 ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma kaunti ĩno ũtanyĩtwo kũhũthĩka nĩ aigithia arĩa mangĩenda gwaka iganda ciao gũkũ mũbango-inĩ ũrĩa aigithia mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia, na riboti ĩno twaharĩirio nĩ Bataru wa Mwangi. Focus on the camera kindly. Nĩ kĩgomano kĩa ũigithia gĩa kaunti ya Murang'a kĩrĩa kĩgucĩrĩirie namba nene ya igithia gĩkĩiga kaunti ĩno kanya-inĩ ga gwĩtĩrwo. Kũringana na gavana Irũngũ Kang'ata, rũhonge rwa iganda nĩruo rũhonge rũngĩteithĩrĩria gũkĩria ũtonga wa kaunti ĩno. Rĩu akiuga kaunti ĩno nĩ harĩirie kũnyitĩrĩra aigithia othe. We have studied the world about economic development, and we have realized that there is no single country that has ever become rich without industrialization and manufacturing. Murang'a can really be the hub of agro-processing for the country, Your Excellency. It's #1 county producer of tea in the country. Last year, the farmers earned 18 billion shillings from tea, Your Excellency. Mũgũnda wa ĩka 1,300 ũrĩa wanianirwo nĩ kambuni ya Del Monte na rĩu ũrĩ moko-inĩ ma kaunti nĩ ũtanyĩte gũtuĩka ceceni nene ya iganda, rĩu aigithia makĩambĩrĩria kwĩyandĩkithia kũrehe iganda ciao gũkũ. We want to attract industries that will come and establish themselves. Through that, we'll be able to have some jobs, also raise revenue as a county, and also thirdly create backward linkages, particularly for our farmers. There is plenty of industrial materials. We are near the market. It's within reach. If you lay your egg down in where we are, because we're in Murang'a, in the next 5 minutes is on the pan in Nairobi, and therefore you have the market. And you have your money in your pocket. Nĩguo kũgacĩrithia ceceni ĩno, President William Ruto nĩeranĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wakinyanĩrio nĩguo kũgucĩrĩria aigithia. Kenya's real strength lies at the grassroots. It is our counties that comparative advantages in agriculture, manufacturing, energy, ICT, infrastructure, and tourism becomes visible. To fully unlock this potential, we must develop strong and competitive value chains. But Your Excellency, I will fail if I don't remind you that also Murang'a is #1 avocado producer in Kenya. So we can also put our factories for avocado processing. We stop selling fruits, we sell oil. Mabũrũri ma China na Amerika makonania gũkorwo na wendi wa kũigithia gũkũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũgamĩrĩria nene kuma mabũrũri maya merĩ Robert Tan agĩtarĩria wendi wao wa gũkorwo makĩigithia gũkũ Murang'a. So because of the US-China, trade conflict, so the tariff is going very high. So the manufacturers in China, and they are not able to sell to US directly because of the high tariff. So we have a solution. We're bringing the Chinese manufacturers into Kenya, utilize the low-cost labor. Aigithia arĩa mekinyĩtie gũkũ nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene na gũkũra gwa kaunti ĩno, rĩu magĩkenerera mweke ũyũ ta mweke wa gũkũria iganda ciao. We are grateful to what the county government of Murang'a has put in terms of infrastructure and an enabling environment that allows dairy to thrive in this county. And as Brookside Dairy, we are committed to a symbiotic relationship with the county to ensure that our farmers are able to produce more milk and that we fully commercialize dairy for the benefit of farmers in the upstream phase of the value chain. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgomano kĩa mbere kĩrĩa gĩtanyĩte kũiga kaunti ĩno mabu-inĩ ya ũigithia thĩinĩ na nja wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na rĩu riboti ĩyo ĩgĩmainie na kĩgomano kĩu kĩrĩa gĩgagĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa rũciũ, na Kameme TV no ĩgagĩkorwo ĩkĩrũmanĩra nakĩo, nĩyo yatũkinyithia ihinda ritũ rĩa kwamba
guikiria niguo tucokererie na riboti ciĩgiĩ mathako. No tariki 13 na Jumamothi tariki 14 Kameme TV ni tugakurehera matangatho ma kigomano kia Murang'a Investment Conference. Kigomano giki kiria kiratafanio ni thirikari ya Murang'a County gigatafanĩrio Thika Greens Golf Resort. Ni ukeyumiria tunyitanire kana urumirire imwe kwa imwe kuhitukira Kameme TV kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Crowd goes absolutely emphatic. He has done it. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the FIFA Club World Cup.